Mbica ino nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ mihang'o ya ũkui mwena ũyũ wa Rongai ndikoretwo mĩhũthũ oro na hanini. Arĩa mahũthagĩra barabara ya kilomita 4 ya Nazarene nĩ amwe wa arĩa mahutĩtio makĩria kuona barabara ĩno ĩihũire marima, matereba na atwarithia a nduthi makiuga atĩ rĩu kũrĩ na ũgwati mũnene. Tungependa kuomba serikali itutengenezee barabara kwa maana mnaona hali ya barabara vile hii lami imebambuka. Sisi kama wanabiashara gari zetu zinaumizwa, na tungependa kuambia serikali sisi ni walipa ushuru wa nchi hii. Kwa hivyo tungeomba watutengenezee barabara kwa maana hizi barabara ndio hata sisi tunategemea tupate biashara zetu na biashara zetu ziweze kunawiri. Matereba a taxi na atwarithia a nduthi rĩu marauga atĩ matitĩraga ngaraji kuona ngari na nduthi ciao cikaraga igĩthũka mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mongerere marĩhi ma ũkui. Barabara unapoiangalia imekaa kama shamba. We have been suffering. Gari zinafunja springs, zinaharibu pamba mbele. Kuhaica kwa marĩhi ma ũkui nĩ gũcũngĩrĩire magana ma arutwo a University ya Multimedia na Nazarene arĩa mahũthagĩra barabara ĩno gũthiĩ magũrũ makiuga nĩ maretigĩra ũgitĩri wao. Mũingĩ ũyũ rĩu nĩ wĩkĩtie mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti hamwe na thirikari nene kũmathondekera barabara ĩno nĩguo kũmaninĩra mĩnyamarĩko ĩno. Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.